Nĩ harĩ hinya twĩhokaga, na hinya ũcio nĩguo ũtũtũragia ona rĩrĩa twerekeirio gũthira. Bwana Yesu asifiwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ruthu wa Mamu, na ndoka kũũmĩrĩria mũndũ na kiugo kĩa Ngai. Tũtimakagio nĩ honge iria tũkinyangĩte gũtemwo, nĩ tondũ ticio tũkoragwo twĩhokete na ngoro citũ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wa Ngai tũtanakinya nĩ kũgwa tũkinye thĩ, nĩ ũkoragwo tuoete. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũbataranĩte kwa Ngai o ũrĩa gũtariĩ. Praise be to God. O ũrĩa kũrĩ, you have a possession in God's kingdom. No matter the situation, no korwo harĩa wakinyaga gokona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩ hathiru, no ndoka gũkwĩra ndũkamakio nĩ kĩu gĩthiru. There is something extra. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka kũũmĩrĩria mũndũ ũrarigwo no nĩ Ndithemba nĩ yakinya, na ndiũĩ ngwĩka atĩa, ona ndirĩ gĩa kũhe ciana, ona ndirĩ kinya na mbeca ingĩgũrĩra ciana ciakwa nguo. Tiga kũmaka, ndũkamakio nĩ nguo, ona ndũkamakio nĩ kũrĩa. Angĩkorwo nĩ gĩtheri gĩkonekana nĩ ũkarĩa na ũkome, no kera Ngai nĩ wega, nĩ tondũ Ngai twĩna ũgima wa mwĩrĩ niĩ na ciana ciakwa. Tiga o kuona kwaga, ona Ngai ũgakũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tiga o kuona kwaga, tiga kũgirĩka, ngoro yaku nĩ ĩtige kũinama, ngoro yaku nĩ ĩtige gũthĩnio no irio cia nda na nguo cia thigũkũ njerũ, ona Ngai ũgakũhe ũkahota kinya kũheana. Na nĩkĩo ndakwĩra, nĩ ũbataranĩtie kwa Ngai o ũrĩa kũrĩ, kana ndũrĩ irio, kana ndũrĩ kĩndũ gĩa gũkahe ciana, o ũrĩa kũrĩ. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. To kũrĩa tu kũngĩtũma wĩigue nĩ wacerekea Ndithemba, to kũhũna tu na nda. You must think extraordinary. To gwĩkĩra nguo njerũ, aca. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũbataranĩtie kwa Ngai ona tũgĩcerekeaga. We still need this God. Praise be to the Lord. God bless you and enjoy your Christmas. God bless you and Merry Christmas.